Doing emergency medical training to our youth, these young men and women who now form a growing workforce in the ambulance services across the country, and most of them actually have been absorbed into the counties in their healthcare workforce. To build on this success, we seek the ministry's support to enroll St. John Training Program and College as a certified TVET. That will ensure that those who seek to train this program will access the national government funding and be able to pursue their careers in paramedicine and emergency response. That is why the Ministry of Education is committed to deepening our collaboration with St. John's Ambulance Kenya. We will work together to, 1, institutionalize first aid clubs in every school across the country, train more teachers and staff in emergency response, and thirdly, strengthen school disaster preparedness and health promotion programs. Our vision is bold but necessary to have a trained first aider in every Kenyan classroom. Matukũ-inĩ ma tene ũtumi wa ikabu hamwe na ciondo woĩkaine gũkorwo ũrĩ wĩra wa atumia, mawĩra marĩa ona mbeũ njĩthĩ matiendaga kwĩingĩrania namo. No itũũra-inĩ rĩa Nyagĩthũci kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩ na mũndũrũme ũmwe wĩgwatĩire ngumo kumana na ũtumi wa ikabu cia gũtuĩra macani. Samuel Kang'ethe kwa ihinda rĩa makĩria mĩaka 10 akoretwo agĩtuma ikabu ici iria acokaga kwendia na kuona ũboco wake ona wa kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yake. Wainina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Nyagĩthũci gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũrakora Samuel Kang'ethe arĩ wĩra-inĩ wake kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩnini gĩa gũtuma ikabu cia gũtuĩra macani na macini yake nĩ moko make, wĩra ũrĩa ũtũmĩte egwatĩre ngumo ta ndegwa ndũi. Ũyũ nĩ wĩra woĩkaine gũkorwo ũrĩ wa atumia, no mĩaka 10 mĩhĩtũku Kang'ethe agĩtua itua rĩa kũrika kĩharo-inĩ gĩkĩ, wĩra ũrĩa ũmũreheire umithio mũnene. Marĩa ndambĩrĩria gũtuma ikabu ici nĩ nyonete wega wacio tondũ nĩ ũndethetie kinya bamĩrĩ yakwa na ngarera ciana ona gũtuma gĩkabu. Nĩ wĩra ũtarabatara indo cia kũgũrwo kuona ahũthagĩra mĩtĩ ya mĩrangi na mathara marĩa atuaga ngurumo-inĩ. Indo iria mbũthagĩra thiaga gũcietha na gũkũ ngurumo-inĩ, mĩtĩ na thara wa gũtuma. Rĩu mĩtĩ ĩno no nginya ũkĩenda gũtuma gĩkabu no nginya wambe wethe mĩtĩ, ũcoke ũcarie mĩthara nĩguo ũcoke wambĩrĩrie gũtuma gĩkabu. Harĩ gĩkabu kĩmwe Kang'ethe agĩikaragĩra thĩ mathaa-inĩ 3 agakorwo akĩrĩkĩtie, na wĩra-inĩ ũyũ nĩ ahotete kwandĩka wĩra andũ 3. Nĩ gĩtuge nĩ ndumaga ikabu ta 2 mũthenya ndĩna matirio me mathondeke, na rĩngĩ rĩu nĩ njokaga ngakĩendia kũringana na size. Gĩkabu kĩthiaga na size gũkĩa 2 gũkĩa 3 nginya 4. Kang'ethe ndangĩrira kwambĩrĩria wĩra ũyũ kuona nĩ ũmũteithĩrĩirie kwĩrũgamĩrĩra we mwene na bamĩrĩ yake kĩmũtũrĩre. Mũndũ nĩ onaga mbeca tondũ gĩtuge atĩrĩrĩ, at least gĩkabu kĩmwe ũtumĩte ona wendie ciringi 200 kana 3 rĩ, koguo nĩ kuga ona mũtu. Gĩtuge kuma ndambĩrĩria gũtuma ikabu ĩ, ikabu ciakwa nĩ cirorĩ njega tondũ andũ no mokaga kũrĩa makĩgũraga na rĩmwe ngamatwarĩra. Na rĩu mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩregana na mawĩra ma kothi cia moko. Wĩra wa Kang'ethe nĩ kĩonereria kĩa ũtheri wa indo ciothe iria cionekaga itarĩ bata no agacitua mbeca, kuona ikabu ciake ikoragwo ciambĩrĩrie thogora wa ciringi 200 nginya 400 na nĩ gũtharanwo thoko-inĩ. Mbeũ njĩthĩ tondũ aingĩ nĩ mara complain atĩ gũtirĩ mawĩra, mawĩra nĩ maingĩ mũno gũkũ tondũ white collar jobs iria cithirĩte, arĩa marĩrutĩra wĩra na moko mao nĩo maratoria. Nĩ kũrĩ na kosi nyingĩ mũno cirekwo ta plumbing, carpentry, mawĩra mau ma moko nĩ mamũteithia mũno mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndingĩra mbeũ njĩthĩ Merute kothi ĩno tondũ wĩra wa moko nĩ kwanja rĩu wĩra wa moko nĩ mwega tondũ nĩ ũreka atĩ nĩ ũratigia kanyamũ na moko mao. Daniel Muini nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ akiuga makũranĩte Kagethe na ũtumi wa ikabũ njega iria ikoretwo ikĩendio mĩena yothe ya Kĩrĩnyaga kũrĩa guothe gũkũragio macani. Na ikabu icio nĩ cikaraga na citithũkagio nĩ nginya maĩ tondũ gĩkoragwo gĩtumĩtwo na standard gĩgakorwo gĩ kĩnyitu biũ. Amu ici ciĩtagwo warp and weft cigakorwo nĩ cinyitĩte wega cikanyitana. Na ndona ũguo ngaririkana ũrĩa twathomithagio craft tũrĩ primary hĩndĩ ya 844 kuona hĩndĩ ĩyo nĩ twekĩtwo wega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Nyagĩthũci gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na mwiroreri mwende hau niho tũgũtirihĩra ta mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko mwagaki wa Mũthoni, no ndũgathiĩ kũraya ĩkĩgera thaa inya Ngũgĩ wa Karanja gũkorwo haha na tabarĩra ya kwĩbanga, na Ngai akũhe ũtukũ mwega na akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.